Ngatho cia mwanya muno moroko modere nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo nĩ twacokeria thĩinĩ wa ikĩreka rĩa kerĩ na thĩinĩ wa tabarĩra ya ũgĩ no ũmenyo gũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo nĩ ũtwaranaga na ithuĩ mahinda-inĩ marĩ mothe na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ memba ithuĩ na ithuĩ ceceni ya Gĩkũyũ TV nĩ twendaga gũgũtuga na ũtugi wa mwanya mũno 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 mũno. Ririkana mwaka mũthiru tũrakorwo tũgĩcera gwaku matũũra-inĩ harĩa twakorwo twĩna road show, no rita rĩrĩ tũrenda atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kũmatia ndũgũ itũ nawe na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ memba nĩ ũndũ wa gũtiga ceceni nyingĩ mũno tondũ nĩ ũngĩgĩthire ceceni ya borithi uge ndĩra kwĩrorera borithi marutaga wĩra nĩ ũngĩthire kũrĩa SGR wone ceceni ya SGR no uga maũcio mothe ũkorwo ũgĩka ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩta ceceni ya Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa kũmatia ndũgũ itũ nawe nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ memba namba ĩmwe tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩgũtuga na mbeca baribari ũgakorwo ũgĩka atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mbeca ici ũgakorwo ũkĩandĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454 ũrakorwo ũkĩandĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454 warĩkia ũkorwo ũgĩka ũguo ĩkĩra ciringi 10 thĩinĩ wa M-Pesa yaku thutha mũtheri ũgakorwo ũgĩkĩra pin yaku na ririkana pin yako siri yako koguo ndũgakorwo ũkĩonia mũndũ nĩ ũndũ ũkanakiuga ĩhĩ niĩ ndiakorirwo ngĩka aca pin yako siri yako mahinda-inĩ marĩ mothe koguo wakorwo ũgĩka ũguo wĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa magakorwo makĩingĩra draw-inĩ na hihi we no ũkorwo ũkĩhũrĩrwo thimũ koguo ĩka ũguo maita maingĩ o ta ũrĩa wakorwo gũkĩhoteka. Twĩna Nelius na Alice Maureen akorwo aũria atĩrĩrĩ kwĩ andũ maikaraga kana kũrĩ atumia maikaraga makona atĩrĩrĩ niĩ ndingĩtuĩka single no makarĩana atĩrĩrĩ we are all candidates no rĩu ĩ nĩ maiganĩrĩire nĩ ngwĩciria anga rĩrĩa mũndũ ena kĩndũ anga ndakorwo akĩmenya bata wakĩo nginya rĩrĩa akorwo agĩtigana nakĩo na nĩ wakĩigua challenge ĩmwe Nelius akorwo akĩgerera nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mburoti-inĩ mũthuri ahiũka ũguo nĩ ũkoragwo ĩ hihi toko nĩ aumĩte kana mekwenda gũcemania na mũtumia ũcio akamumagaria na maitho atĩ amũroragĩre harĩa ũguo ona angĩkorwo ndĩrenda kuonekana ĩ kana akaumaga tu nĩ nguo ĩkwendaga kuonekana nginya ti njigũ aruta nyũmũ rĩu ĩ kana akaiga hena takataka agenda kũmĩiga hau nja no nĩ mũthuri acũthĩrĩria ndakae gũgĩthiĩ ũguo athiĩ agĩtonyete kũrĩa kwa Nelius no rĩu ici nĩ challenge imwe nĩ imwe ya challenges iria Nelius akorwo agĩtwĩra no reke atwĩre atĩrĩrĩ we nawe mũtumia wĩ hau ĩ wĩgwatĩre kĩndũ gĩkĩ no kona kai single parents kai kana single mothers kai marĩ oru mũno ĩ wĩna kiugo kĩrĩkũ kũrĩ o Nelius? Niĩ no nyende kũmahe advice ĩmwe ithuothe rĩ tũrĩ atumia na gũtirĩ mũtumia unaga iru mũciĩ wake ũthire nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga koguo okorwo kũu ũraikara mburoti ũraikara he mũtumia ũĩ atĩ ndarĩ mũthuri either nĩ gũtigana nĩ kũ divorce kana nĩ gũkuĩrwo mũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake tondũ oronake rĩ mũtũrĩre ũrĩa arahĩtũkĩra rĩ arĩ ona maũndũ make tiga gwĩcirĩria atĩ mũthuri waku atĩ tondũ nĩ angeithia mburoti rĩ no nginya hakorwo he ũndũ tũngĩkorwo twĩ nake arangeithia ta mũrata tondũ ndĩ neighbor na rĩngĩ rĩ ũndũ nĩ wonekaga mburoti nĩ yendaga andũ maiguithanĩtie mwana nĩ ahiũhaga akorwo nĩ wende na nĩ niĩ ndĩ mburoti gũtirĩ mũndũ ũngĩ o niĩ ũranyarara rĩ ngakorwo no ningĩ gũteithia koguo rĩ rekei tũhe single mothers gĩtĩo kĩrĩa gĩ kĩao ti wendi wao makorwo me single onao no merirĩrie gũkorwo na mũtũrĩre wa gũkorwo ena family tũtige kũmahũthia na kũmanyarara nĩ atumia a bata na nĩ atumia marĩ tha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahĩtũkĩire koguo rĩ rekei tũmahe gĩtĩo nawe okorwo wĩna mũciĩ waku tiga gwĩrirĩria gũikara maica marĩa njikaraga no wone ngiumagara ũguo na kĩbeti nguĩte ũguo ũkona ta njikaraga maica mathaka mũno wĩke mũthuri waku matharau nĩguo wĩikare ta niĩ aca wĩna mũciĩ ũnyite na ũhoere mũno na ũkindĩrie gwaku gũkũ nja ti kwega kindĩria na mũthuri ũcio nĩwe waku na ũmũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake ona aya angĩ ũkuona magũkenia na gũkũ nja tigana nao ũcio waku nĩwe wa bata nĩwe Ngai akũrathimĩire. Nĩ mũtumia njũĩ mburoti fulani no nĩ kũrĩ andũ talkative mũthuri wake nĩ talkative ti ciana cikore nja agacigeithia ti makora nja akamageithia na mũtumia rĩ nĩ tuge nĩ arĩ nĩ kũrĩ mũtumia wonaga mũndũ nĩ mũmũ biũ tondũ ndendaga nginya kwaria na andũ rĩu mũtumia ũcio gũtirĩ mũndũ aragĩria mburoti ona ũrĩkũ tondũ mũthuri wake nĩ anagia na atumia kĩ atumia othe rĩu mũtumia ũcio nĩ ndirikanaga nĩ aritũhire rĩrĩa arĩ mũritũ rĩ rĩrĩa akinyire kwĩhingũra rĩ mũthuri wake ndarĩ around Ke mũtumia rũgeo nĩ ruo. Akaya gũtirĩ mũndũ na wĩra wake. Koguo rĩ tige kuona mũndũ ũcio ũngĩ ta atarĩ wa bata. No ũnyitwo nĩ thĩna ũrĩa ũrona tarĩ we wa bata rĩ akorwo ndarĩ ho. Mandũ makwĩrorere. Ũrĩa ũmaturithagia to mũtumia ũcio amarumaga biũ ũrĩa maturithagia ũturwo makĩria. Mũndũ nĩ athiaga ũguo ũgatiga gĩbeti ngari-inĩ ũgakorwo ũtarĩ safi ũgatinda ũkĩgũthagũtha ngĩti ũrĩ nyika. Mũndũ agakũhingũra agacũthia ona nĩwe agacokia. Mene he handũ ngĩti ĩkoragwo na kanyamũ ga gũcũthia nũ acũthia ũgakora nũ akũigua nginya agekĩra hinya ku nginya nĩ kagũtha. Rĩu nĩgetha ĩ ũrĩa nake wĩ harĩa ũrĩa ũkwendaga gũka gũka ecirie nĩ wahingũre. Koguo ikaranagia na andũ wega na ũkorwo ũkĩmenya atĩ we ti atĩ nĩ kũhetũka ũhetũkĩte mũno kana ti kũhoya ũkũhoya mũno mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga tondũ nĩ Elias nĩ akorwo agĩtwĩra atĩ we nĩ erirĩirie mũciĩ na ti kwenda endire gũkorwo agĩikara arĩ nyika. Ona angĩkorwo mũthuri ũcio nĩ okire na akĩnyihia nĩ angĩikirire handũ amwĩre atĩ rĩu ĩ tondũ ndĩna bata na mũciĩ reke tũkorwo tũgĩikarania. Reke tũcoke kũrĩ Alice njambe ngũrie atĩrĩrĩ ye nao nĩ kũrĩ andũ nĩ tũiguire Nelly agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa aritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre kana rĩrĩa athiĩ ona kĩndũ kana mathĩna marĩa atũngana namo kana gĩkeno kĩrĩa atũnganire namo no ende gũkorwo akĩgana nakĩo thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ kũrĩ andũ nao thĩinĩ wa nyũmba nĩ mahikanĩtie no maikaraga karĩ me single. Tuga nĩ ta kũrĩhanĩra nyũmba we ũkagũra we ũkarĩha nyũmba we nawe ũkagũra ingĩ magayanĩte budget o mũndũ we ũgathomithia ciana nawe ũgeka kũu gũtirĩ na thĩna. No rĩu guoka mũndũ maũndũ marĩa akorwo akĩgerera ũgakora mũndũ ũcio aragerera ruo arĩ nyika. Acio nao atĩa tondũ hũu nĩkuo rĩu ũhoro ũkirĩire. Acio nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Mathĩna mau nĩmo maingĩhĩte mĩciĩ-inĩ. Na njuge atĩrĩrĩ family iria ũrakora andũ matiraria. Okay, first of all nĩ kũrĩ mũndũ wahikirie mũndũ ũtaragia kana ahikĩire mũndũ ũtaragia akĩgeria kũmũgarũra akĩgeria kũmũgarũra akĩrema. Rĩu maikaraga makiranĩirie ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũthuri rĩu ũcio ũtaragia mũtumia ambie kũmũhe rũgano ũrĩa gwatinda ũrĩa gũthire we nawe nĩ waririe mũno. Mũtumia wa ndendete kũ disappoint ũndũ wa mbere na wamwĩra ũguo akuga angĩkorwo nĩ niĩ ngĩheanaga ũhoro rĩ reke ngire agagĩkira. Nĩ kũrĩ angĩ nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte makaremwo nĩ kũ understandana o ta ũrĩa Nelia ciagũtwĩrĩte. Mũthuri agakorwo maybe arona kĩndũ kĩnini mũno ai oka nakĩo hau rĩ kana oka kĩrĩa oka nakĩo kana rĩmwe agakĩaga rĩ kũndũ kũu ndangĩgĩa thayũ. Nĩ kwarĩria kĩũragia we mũndũrũme wa thaa cigana we ũhana atĩa. No nĩ kũrĩ arũme angĩ tondũ nĩ marathiĩ na gũkũ barabara makona atumia ũrĩa mahang'ire rĩ mũtumia wake rĩ aikaraga nyũmba akambia kũmũria we rĩ ndũngĩhana ta atumia arĩa angĩ ndũngĩthiĩ kũmatha ta atumia arĩa angĩ nĩwanyita. Rĩu rĩ ũgakora andũ acio rĩ magakinya handũ rĩu magakiranĩra tondũ ndirenda kũũrio ciũria rĩ kana mathĩna makwa ndire ona ndamwĩra ndarahe kĩande gĩa kũrĩrĩra rĩ kana ndaraiyũkia. Nĩ mũtumia wa mbere nĩendete gũthikĩrĩrio mũno nake mũthuri akĩaria nĩendete mũtumia ona angĩkorwo mũthuri ũcio ndaraiga ũndũ ũra make sense muoni ũndũ ũcio arauga nĩ wa bata to nginya ũbuate we nĩwe ũkũ balance maũndũ mau kana araiga no meke atĩa no mathiĩ na mbere. Rĩu gwakinya hau rĩ ũkona andũ acio rĩ mũthuri angĩkorwo niĩ na thĩna na ndarenda wa mbere ndarenda kũũrio ciũria gũkaga akirĩte agoka akomete tondũ ndarenda kũũrio kĩũria ona kĩmwe. Mũtumia nake akona mũthuri ũyũ nĩ aramũkĩrĩra mũno tondũ nĩ njũĩ andũ mokaga makanjĩra mathĩna mao atĩ niĩ mangĩragia kũ escape tondũ mũthuri wakwa nĩ irumi tu ngĩragia kũmũ escape na no anjogothaga biũ. Yani mũtumia arenda gũkira tondũ ũyũ akũmwĩra kĩũndũ kĩmũture koguo akona atĩ kaba gũkira nake ũyũ rĩ ndarenda akire ona nĩ amũhũraga nĩgetha arie. Rĩu ũkona family icio ciĩna mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ũrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ wega ũrore future yaku. Mũndũ ũyũ rĩ no angĩkorwo nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri rĩ nĩ wega angĩkorwo nĩ ũgeririe kwaria nĩ kũremire rĩ nĩ wega rĩu hau nĩho tugaga no wethe third party oke akĩoneke kana nĩkĩ kana nĩ akwaria tondũ wa mbere nĩ kũrĩ andũ maratũrania mĩciĩ mũthuri nĩ oĩ ũyũ mũtumia ndarĩ wĩra wake no arĩ hau nĩ ũndũ wa ciana kana arĩ hau Ndakeragwo atĩrĩrĩ warĩ na mũtumia ũgĩte kana nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ingĩgakinya handũ nĩ gũgũkinya ningĩ ngĩe mũtumia ũngĩ rĩ period ĩyo yothe nĩ ũrĩhũragĩra nguo ndoka ndĩambagie kũrũa na thuburia koguo ũrakora andũ aingĩ marakua ihiko-inĩ magakua makagĩa stress mũndũ agatũraga na ironda cia nda ũngĩ akarwara depression ũngĩ agakinya handũ akeyũraga kana ũngĩ agagĩkinya handũ akeruta muoyo. Ũrĩa nyambaga kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ nginya tũranauga mũndũ nĩ ahoe mahoya rĩmwe ũkahoya nginya ũkona matirakĩruta wĩra nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrenda kĩhiko-inĩ kĩu nĩkĩ ũrenda harĩ mũndũ ũcio tondũ ũngĩgĩetha thayũ wethe na kũrĩa guothe ũkũhota na yage rĩ nĩ wega ũmenye purpose yaku ya gũkorwo thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ tondũ tokorwo ĩyo ti okay na he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ ti rũbaru rũngĩkorwo ti rwaku rũgũtũra rũgũthecaga koguo no mũtũre na mũndũ na rũbaru ti rwaku rũtũre rũgwĩkaga atĩa rũgũthecaga no before ũkinye gũtua matua mau rĩ geria nginya Ngai arĩ igũrũ unage mũndũ ũma nĩ ageririe nĩ ageririe ũrĩa wothe angĩhota nĩ ageririe kwarĩria mũndũ ũyũ nĩ ageririe nĩ kũrĩ andũ metaga nginya kansela kwao mĩciĩ moke mateithie mũciĩ ũyũ tondũ o ũrĩa njugire ti andũ aingĩ mendaga kĩhiko kĩao gĩgĩthira no kũngĩgĩkinya handũ nĩ gwagire thayũ rĩ tondũ wa mbere mũciĩ ũtarĩ na communication ona ũtoro nduonaga tondũ ndũĩ mũndũ ũyũ aragwĩciria atĩa wĩiguaga ũkĩrathiĩ kĩoro nĩ moka humbũrie mũrĩngĩti ũgaikara wĩ macho kana nayo gatue nĩ kĩoro ũrathiĩ mũcemanagie mũrango-inĩ nĩ kũigua ndũrĩ na security thĩinĩ waku koguo nĩ wega ũmenye purpose yaku nĩ ĩrĩkũ na ũndũ ũcio nĩ ũgũgũteithia gũtua itua rĩaku na nĩ njugaga ndũkanatue itua wĩ mũrakaru tondũ ũngĩtua itua wĩ mũrakaru rĩrĩa ũgakorwo rĩu wĩ cool yani thaa ici ndĩ calm wambagia kũrikai kaba ingĩgekire ũndũ no ũngĩkinya handũ ũgerie ũrĩa ũkũhota rĩu wone rĩu haha Ngai rĩ ona niĩ rĩu rĩ njaramĩrie mĩhaka ta Jembecu tondũ wa rĩrĩ he handũ mũndũ akiraga hakarema. Ladies, andũ acio ũngĩmera atĩa? Niĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ mũciĩ wakagwo nĩ andũ erĩ mũciĩ ndũngĩakwo nĩ mũndũ ũmwe we mũthuri wĩ hau na nyũmba ũtũraga ũkiraga ndũkauga kĩrĩa gĩkũgiaga ndũkera mũtumia ũrĩa wendaga nĩ ihinda rĩaku rĩu rĩa kwaria ikaria mũtumia thĩ mwĩre nyina ng'ania handũ na hana nĩ ũhĩtagĩria nyina ng'ania na ng'ania weka ũũ na weka ũũ nĩ ndakaraga mwarĩrie tondũ mwanyitanire mwambĩrĩirie na ũrata ũrata ũyũ ũgĩtuma ndũgũ mũkĩgia gũikarania koguo na nyũmba ĩyo rĩ no mũrata waku tondũ nĩ ũkoraga andũ angĩ maraikara mahũgũkanĩire wiki ĩgathira wiki igĩrĩ igathira matiaranagĩria akienda kindu atumaga mwana gutire kwa communication ni ciana nĩ ciana communication ni mwana ukona rĩngĩ rĩ mutumia rĩ aratuma mwana kũrĩithia ambia baba hivi ambia baba hivi harĩ mũtugo mũru bado hau ũraruta mwana ciana ici no irakũra nĩ irona atĩrĩrĩ baba na mamu waongerecanangi koguo mũtũrĩre wa ciana ici rĩ onao magimara rĩ mekũ adapt kaũndũ gatarĩ kega mũciĩ wakagwo nĩ andũ erĩ ikarai thĩ mwaranĩrie atumia tũrĩ ahiũ a marakara na ihenya mũno okorwo nĩ ũĩ mũtumia waku nĩ wakũrakara rĩ menya ũndũ ũrĩa ũmwĩkaga akarakara nĩ harakaragĩra rĩ tiga gwĩka ũndũ ũcio ũmũrakaragia nawe mũtumia rĩrĩa wĩ mũrakaru rĩ tiga kũhiũha kwaria to atumia na ithuĩ twatua kwaria twaragia ciugo 1000 mũthuri arĩtie kĩmwe na mũthuri nĩ athũire kũhũthio kana rĩngĩ gatagatĩ-inĩ ga ciugo ici ũkorwo he kiugo wagweta kĩa mũtura ndakaria na kiugo kĩu gĩgũtũra kĩmũrĩte akirĩte kinya ndagakwarĩria no we ndũĩ he kiugo waririe gĩkĩmũtura nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri wakwa ũmũthĩ kwaranĩria nĩ gwa bata wahĩtĩria rĩ reke twarie twĩrane nyina ng'ania noguo ndũgacoke gwĩka ithe wa ng'ania handũ na hana nĩ ũrahĩtia na gĩtĩo ti negene muthuri ni athuire kunegenio muthuri wa mbere uria riu ndikitie kumenya muthuri ni athuire kuthomerwo muthuri ni athuire kurio ciuria ciuria rumaniriire matiendaga no wone nginya ni aravoid kuinuka tene ende guka mwitoro tondu we watuikire we wa ciuria kuu ni macira maturaga koguo ngwira atumia atiriri rekei tugerie biu biu kumenyerera micii muthuri ucio ni waku menya kaundu karia gatamukenagia ona ndĩ nyũmba na mũthuri ingĩũĩ harĩa ingĩmũhutia rĩ tondũ nĩ waku nĩ ũĩ rĩrĩa akenete rĩ ingĩmwĩra kaũndũ kana rĩ nĩ ekũnjĩra maũndũ mothe reke tũ apply tactics icio cia gũtũma mũthuri arie rĩrĩa mũkenete na ningĩ rĩ hangĩkinya handũ muone nyũmba rĩngĩ nĩ ũĩ rĩu mũkwambia kwĩrana mũthenya mũna wanjĩkire mũthenya mũna wanjĩkire mũndũ nĩ eraga mũndũ mũthĩ he handũ ndĩrenda gũgũtwara hatarĩ ciana mũthiĩ mwarĩrie na hau mũhorerete mũgĩcoka nyũmba mũgũka mũkenete nĩ ũguo noguo ingĩmera rekei twaranĩrie tũtuĩke a kwĩranaga mathĩna ma nyũmba nyũmba ĩno itũ nĩguo mĩciĩ ĩrũgame tondũ ndigano ona Ngai ndamĩendete. No nyende kuongerera kaũndũ kangĩ njuge atĩrĩrĩ, mũciĩ wothe ũtaranagĩrio mũrĩ tũramugaga andũ angĩ nĩ mathire na mbere tondũ mũngĩaga gũkorwo na communication gũtirĩ hĩndĩ mũkahota gũbanga maũndũ, gũtirĩ hĩndĩ mũgeciria no mwĩke kaũndũ. Ona we wĩ mũthuri ũgĩkorwo na idea kana ũkorwo nginya na mbeca nyingĩ atĩa, mũngĩkorwo mũtararanĩrie no ũhote no ũremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa ũrenda. Ona we mũtumia ũgĩkorwo ũthiaga ciama ũkaheo mbeca nyingĩ atĩa, ũrĩonaga nginya cirio cia tũhũ tondũ ũrĩũkaga ũgeka kĩũndũ no gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ta appreciation. Mũthuri agakũrehera kĩndũ gĩtiramakania nĩ kĩndũ kĩigana atĩa ũkamũ appreciate, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga agĩe kĩo gĩa gũkũrehera. Mũthuri nawe wakora mũtumia nĩ ekĩte kaũndũ rĩ mu appreciate, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga amenyeke one atĩrĩrĩ nĩ aũnĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Koguo rĩ communication nĩ kũmũteithia gwĩka maũndũ manene nginya andũ aya tuonaga mekĩte maũndũ manene nĩ kwaranĩria maranagĩria tondũ no wĩcirie gũthiĩ kũgũra plot wathiĩ wagũra rĩ tũkorwo mũndũ ũyũ agĩkũmĩenda ona wa mũboci kũu nĩkuo agũthiĩ rĩ arĩikaraga kũu arĩ single upande. Koguo rĩ communication rĩ nĩyo tũngiuga atĩrĩrĩ nĩyo ihiga rĩrĩa rĩnene rĩakaga mũciĩ. Hatarĩ communication hau hatirĩ na mũciĩ. Koguo rĩ mũndũ nĩ ahe ũrĩa ũngĩ gĩtĩo, mũthuri enda mũtumia nawe mũtumia mũhe gĩtĩo gũtiramakania kũhana atĩa ona angĩkorwo ndarĩ na mbeca ona angĩkorwo ndarakũiga ndaragũtwara caruni ũrĩa ũrenda yani ndarakũiga maica marĩa ũrenda, gĩtĩo rĩ nĩ gĩtũmaga mũndũ ũcio agĩe na kĩo kĩnene mũno gĩa kũmenya hena andũ ndĩrethera na he andũ ingĩenda maikare wega. No ũngĩaga kũmũhe gĩtĩo ona nĩ ũiguaga mũthuri nĩ etirwo wĩra handũ na ndarĩ na ũhoro tondũ nĩ arigirwo atĩrĩrĩ ndĩrethera mana matirahe gĩtĩo. Koguo gĩtĩo nĩ gĩa bata na andũ maikaranie na thayũ. Reke tũhutie challenge ya mũico ĩrĩa hihi ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 9 wĩ Nerius. Niĩ challenge ĩrĩa nyonaga rĩu ĩ nene mũno rĩ nĩ ya ciana. Haha mĩrerere-inĩ ya ciana rĩ we rĩu ta rĩu niĩ rĩ ndĩ mũciari ũmwe rĩngĩ wĩ single ũkoragwo wĩ ever busy tondũ nĩ ũramenya maũndũ mothe nĩwe marorete igũrũ. Koguo nginya time ya mwana ũyũ gũkarĩria mwana ũyũ kana ũmenye mwana waku agĩcenjia ndũmenyaga. Koguo rĩ nĩ nyonaga handũ hau nĩ haritũ mũno, nĩ hendaga ũgĩ ũmwe mũnene mũno tondũ rĩngĩ okorwo nĩ wĩra wakwa ndathiĩ rĩ rĩngĩ nĩ tuge kwĩ andũ marutaga wĩra nginya 24 hours kana agakorwo wĩra wake araumĩra ũtukũ na ciana nĩ igimarire, koguo we araingĩra na rũciũ rĩngĩ akauma tene, we bata nĩ atigĩre ciana irio na ime athiĩte rũciũ ningĩ okĩre aime athiĩte. Koguo ona rĩngĩ nĩkĩo kĩratũma wone ciana nyingĩ ũkaigua na gũkũ atĩrĩrĩ mwana wa ng'ania nĩwe wĩkaga ũndũ mũna, mũirĩtu wa ng'ania rĩ atũraga hana ekaga ũndũ mũna, no we ndũmenyaga nĩ kũigua ũrĩiguaga na andũ tondũ time wa mbere nĩ yagaga rĩmwe nĩ yagaga. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ no njuge reke tũgakorwo he gataimu kanini tu ũgwetha ona tũgĩthũkũmaga at least kana ũgakorwo rĩrĩ ciana ciahinga cukuru rĩ he mũndũ ta rĩu ũngĩhota gũkorwo nĩ ngũmatũma kwa ng'ania rĩngĩ ta rĩu ciana ta rĩu ndĩ na mwana wa kahĩĩ hau no ende mũno mũno agakorwo rĩngĩ rĩ ndĩ na brother nĩ ekwaranĩria na niko yake mũno rĩngĩ tũmaũndũ tũrĩa angĩmũtara rĩ niĩ ndingĩhota okorwo nĩ ta kairĩtu kau rĩ rĩngĩ nĩ tondũ ndĩ busy mũno rĩngĩ nĩ gegũthiĩ he cũwe tũmaũndũ tũrĩa angĩkera rĩ niĩ ndingĩhota. Tũgerie tu gũ create time ya ciana citũ tondũ nĩkĩo kĩratũma wone ciana cina maũndũ maingĩ mũno na maritũ. O mwana agĩka kaũndũ kaigua rero ũcio mwana no nginya agĩkorwo nĩ wa single mother, ũcio mwana no nginya angĩkorwo nĩ wa single mother tondũ kũĩkaine aya nĩo matareraga ciana na mĩtugo. Koguo ĩyo nĩ challenge ĩmwe atumia acio mahĩtũkagĩra ya mĩrerere ya ciana. Ngora tũkorwo tũkĩnĩkĩria tabarĩra na tũkorwo tũkĩnĩkĩrĩria twambĩtie oro nawe twĩre warĩrie mũndũ ũcio wĩ harĩa wa mbere nĩ single parent na wa kerĩ harĩ ũngĩ nake ũrerirĩria gũkorwo single parent na wa gatatũ harĩ ũngĩ nake wĩ harĩa ũrona mũthuri wake gatarĩ kĩene. Andũ acio marĩ au kwa ndagĩka ĩmwe tu. Niĩ ũrĩa ingĩenda kũmera rĩ ngwambĩrĩria na single parent. He ũndũ ũmwe ingĩenda kũmwĩra ũguo wĩikarĩte na mũtũrĩre waku rĩ ikara oro ũguo no hoe Ngai mũno na nĩ njũĩ aingĩ anyu rĩ nĩ mwĩriragĩria gũkorwo na mũciĩ kana na mũthuri, tiga gũteng'erera, hoya Ngai na ihinda rĩaku no rĩgũkinya na akũhe mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ. We nawe wĩ na mũthuri hau menya biũ biũ mũthuri nĩ kĩndũ gĩa bata mũno rĩrĩa wĩ nake. Kwĩna angĩ na gũkũ nja marerirĩria gũkorwo na mũthuri ta ũcio wĩnake hau. Mũhe gĩtĩo, mwamũkĩre oro ũguo ahana, na ũtige kwĩrirĩria maica ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kĩu enakĩo kĩnini rĩ, reke mũiganĩre nakĩo. We nawe wĩ hau mũthuri, maũndũ maya mothe rĩ, kwĩ mũthuri single na kwĩ mũtumia single. Ona mũthuri wĩ hau, he mũtumia waku gĩtĩo. Rekei mwaranĩrie, menya nĩ wa bata rĩrĩa wĩ nake. Wĩira wa ma rĩrĩa agakweherera nĩguo ũkamenya nĩ wehererwo nĩ kĩndũ gĩa bata. Ũguo noguo ingĩmera. Namba yaku ya thimũ? 0716 089 726. 0716 089 726. Alice, katwene kile tabarĩra. Nĩ sawa, ndakena mũno mwĩroreri, ngũhope he mũndũ wĩ hau na ena igua kiugo kĩa mwĩkĩra hinya, he mũndũ ũkũrĩtwo nĩ hinya na nĩ igua at least I can move again. Koguo rĩ, ndũga ũtakinyĩte gũkua ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo arainire ariga atĩrĩrĩ, ũtakinyĩte gũikia moko rĩ, eterera hanini, ũtakinyĩte gũkua ngoro rĩ, eterera hanini, ũtakinyĩte kuona mũndũ ũcio mwĩnake ta atarĩ na bata rĩ, eterera tu hanini, wone kana ndũĩ kana ndagĩka icio citigarĩte nĩrĩo maica maku mangĩtuĩka ma kũgarũrũka. Ũngĩenda kwaranĩria nani no ũnjethe Facebook, ndĩĩtaga Favored Alice Maureen, kana no ũhũrĩre thimũ na nĩyo 0707 309 425. Ngai akũrathime nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. 0707 309 425. 0707309425 nĩyo namba ya Alice Maureen, na ũkorwo ũkĩaranĩria nake we wĩ hau na no wende ũkorwo ũkĩbatara mataro ta maya mothe. Niĩ na niĩ mwĩroko mware ndirĩ na ũndũ ũngĩ hau, no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ga tabarĩra ũngĩ, no menye hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, ũthiĩ ũkorwo ũgĩtwarithia kiumia gĩaku na njĩra njega mũno, na ngwendithĩrie wega wa Ngai ũkũigane. Handũ-inĩ Hassan Park Mkenya oro hamwe na Ibrahim Mushiri, ithuĩ othe twakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, na ũthiĩ na mbere gũkorwo ũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Dozika na Gĩkũyũ TV, wandĩke kiugo Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454. Na mũrekeri wakwa akanjĩra atĩ arĩa maratũma kiugo Gĩkũyũ TV kũrĩ 0721 ĩyo nĩ lost SMS, koguo ndũgũkorwo ũgĩtaranĩrio. Kĩrĩa kĩrabatara mũno mĩtũma kũrĩ 40454, na ũrakorwo ũgĩbatara ũkorwo na ciringi 10 thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Nginya mũthenya wa rũciũ, gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. God bless you. Thank you. Thank you. Thank you very much.